Ni aikari a kaunti ya Nyandarua manyitaniire na MC amwe a kaunti iyo marurunganite niguo gucokia karani wa kaunti iyo Purity Mwonjoria wiraini. Mwonjoria arugamitio wira ni ruhonge rwa wandikani rwa kaunti iyo no agethi igoti-ini kurugamia itua riu na igoti rigiteaniria gubutwo wira kuu na rigiathana Mwonjoria acoke wira. No riria akinyire wabici-ini Mwonjoria akorire murango wi muhinge na kuburi njeru undu uria utanakenia aikari na MCAs acio. Inyuothe ni muona ngukite ofici kurutira andu a Nyandarua wira na ofici ndagioka ndakora ihinge na nikiha muno tondu ndina court order na court order iyo nioneka ati aria masavirwo matikwenda kinya kumirumira. They don't want to follow the rule of the law. Na uria ingiuga ni ati kuu ni kuima igoti gitio. Ona rais we mwene angitwarirwo court order kana undu tuo ndagiregana na igoti we rais na niwe mwene hinya wo. Kurerikana mathina ma Mwonjoria manjiriirie riria aregire kuhitukia rendekithia ria bajeti ya gwaka bunge njeru ya kaunti ya Nyandarua. Kuringana na MCA wa Rurie wa Homeka Moshe, bunge ya kaunti ya Nyandarua yahitukitie bajeti ya shiringi milioni 45 niguo gwaka bunge njeru, no ateti amwe makiibia bajeti iyo nginya shiringi milioni 240 undu uria ni mugaru na watho na undu uria karani ucio aregire kuhitukia. Ningiri no wa supportaga mbeca ici tumirwo tutaramenya kurekia thire tondu ithu budget itu ari ya milioni 45 icio twa appropriate cia gwaka bunge ya mwaka uyu. Nie ngukite ndina thayo na ni mwona office iyo na ndiko mihutia ni gucoka jeterere kinya uria igoti rikuga no ndikwenda kwangera maundu maingi tondu uhoro uyu already wi igoti-ini. Na undu uria wamakio muthi ni issue ya mutumia gukorwo muhinyiririe na iguru ria mutumia gukorwo akienda kurehe issue ya mbeca kwaga kurio ni bururi agacoka akaingoto akadismisswo ofici ni undu wa kwaria ma mena marakara na matukuya maugite megutigirira Mwonjoria ni acoka wabici-ini yake gutungatira muingi. Ni utugojo Nyandarua ngiaga ti mundu ari horo ambia itirathi wega kahurwo ri na mbeca iroka cigututeithia ri horo ucio ti mwega. Metikire kurumirira kotonda na matikaetikire tumire barabara twanjie kwandamana tondu riu tuonania tukwanjia kumira tukwanjia kubanga mirurungano. Ningi maugite matigukira riria mbeca cia muingi ciranangwo na kuingira mihuko-ini ya andu kiumbe. Thiini wa bururi ni tukwenda andu me thiini wa wabici mangiturehera umata ucio mutumia ucio aturehera korwo ndunauma na nja tutingia umenya. Angikorwo mundu no arugamio wira ni tondu wa kumbura thina auga hena mbeca ikwendaga gutumirwo na itiratumirwo wega andikira assembly marua ndera kuria atiriri asimu aria mari Nyandarua ri tonio maheirwo marua ni kiraka makirwa hauma na thina ri makirite niki mararega kwaria niki. Maina wa Wairegi, Inoro TV.